Muthenya wa ira mutongoria wa NASA Raila Odinga arĩ mwena wa Kibera gũkũ Nairobi araugire atĩ minista wa kahinda wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ arabanga kũhũthĩra hinya wake kũiyĩra Jubilee kura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie macokio kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. We are not going to allow the IEBC to be manipulated by Mr. Matiang'i in the name of security. Wamedhihirisha wazi hawako tayari kwa uchaguzi. Sasa wanaanza ugomvi na Matiang'i, hata wanaenda kugombanisha Matiang'i. Sisi tunawaambia ndugu yetu Bwana Kitendawili, wachana na Matiang'i. Matiang'i kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba kuna ulinzi wa kutosha siku ya uchaguzi kwa Wakenya wote. Uhuru na Ruto makĩũria Raila areke maabithaa a thirikari marute wĩra wao hatarĩ kũingĩrĩrwo. Ni mabadiliko gani utalete ambaye hukuweza kulete wakati ulikuwa kwa serikali? Basi tuletee hapa jameni. Magĩthiĩ na mbere na icera rĩao mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta, Uhuru na Ruto oho nĩmathire na mbere kwĩhũrĩra ndebe makiuga atĩ mena wĩtĩkio nĩo makaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene. Kwanza watafute kura kwa wananchi, wawache kupoteza wakati yao ati wanaenda kupanga vile ya kuchunga kura. Kama kura yako ni kidogo kidogo, hata uchunge kutoka asubuhi mpaka jioni haiwezi ongezeka. Wamekuwa na miaka 100 ndani ya serikali. And what do they have to show for it? Maina wa Wairegi, Inooro TV.